Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njathaini, iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria, ni marakunyita ugeni igongona-ini ria monthly prayer service. Yendere mama yandoro mamosia reba sheka makaya ntoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagireire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na gothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marurui. We Ngai uyoirwo ni tha, we Ngai uyoirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri mingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya na utuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambiriria kamuhari ka 15. Angikorwo ni tuwi nama ati ni atuiguaga riria twamuhoya, ni tukioi ati ni atuheaga kiria giothe twamuhoya. Mutuagi wa minyororo, turute mafufa-ini ma mathire, turute mafufa-ini ma maroni, turute mioho-ini na mihindo-ini, tuanga mihindo ino tuohete, turute kioho-ini kia mathire ni tondu wa tha ciaku. Ni ugoka ucemanie na hinya wa Ngai. Nditwakwambararia muno Ngai wa iguru. Confirm kiugo giki ni tondu wi Ngai, nigetha kirindi giki kigie na mwihoko wa kumenya we niwe uthuraga andu aku na we niwe wamuraga andu aria mari aku. Ndarathima mawira mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima mawira ma moko mao, ndaramarathimira migunda, ndatwitiria migunda na mavuroti ma kirathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana ni mahoya ma o mweri nimo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa niguo June, kwambiriria thaa 2 cia rucini. Tuteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ mwathani. Ndametirie utugi waku wega waku Ngai, wi uthĩrĩmagie theremia andu aku, wi uthegeia gathegeia andu aku, wi utugagirie tugirie andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa utugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Yesu mwega na mutugi, muigua na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama,
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana, maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna, na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Oh, hallelujah. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene waita nĩwe ndehokera, negeretie nenemeto,
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie na uira wa kanua gaku uge Jesu ni muhonokia, Jesu ni muriithi, Jesu ni mwathani, na uge Ngai uyu ni undirikanite, Ngai uyu ni uhotanire, Ngai uyu ni wikite maundu mega. Uguo ndina undu wa gutuma njokerie Ngai witu ngatho, ndina undu wa gutuma nenehie ritwa ria Ngai witu ni tondu wa utugi no nene wake. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mutheru thiini wa ndungata-ini ici cia Ngai, ndohora aria othe mohetwo rucini ruru na ndaria kirathimo iguru ria andu a Ngai. Wega no tugi wa Ngai uroikara iguru riaku, thayo na gikeno kia matu-ini kirotwarana hamwe nawe. Ndagutigithukania na mitino yothe ya Saitani, ndagutigithukania na roho wothe wa mikosi, ndagutigithukania na wara wothe wa Saitani, no hinga wothe wa daimono, roho wothe wa sorcerers, roho wothe wa rogi na araguri, ndagutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona mothe mararutwo ndagika-ini ino na ithaa riri ni tondu wakwa matiekinyanira na matiegacira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe mararutwo ni tondu waku nigetha ũharagane ũthire, we ndwĩthira, tũtiĩthira, ni tũgũtũra muoyo tũgocithagie ritwa ria Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũno. Utorania wa Ngai witu uroikara iguru ritu, no nene wa Ngai witu uroikara iguru ritu. Thayo no tugi wa Ngai ariũ na aria ithe witu uronekana iguru ria mimagarira yaku na mihundukire yaku. Ndukanae kugwatio ni mutego wa Saitani, ndukae kurutwo wega-ini wa Ngai kana kiugo-ini kia Ngai ni undu ona ũrĩkũ gũkũ mũhuro wa riũa thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Aria mari mabũrũri ma nanja ndagika-ini ino na ithaa riri ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na ndarekereria roho wa kumutigithukania na uru wothe wa daimono. Roho Mutheru wa Ngai akorwo ari hamwe na inyuĩ aria turi bũrũri-inĩ wa Kenya, ndarekereria kirathimo na ndamutigithukania na uru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia mucukani. Ndathĩrĩria kirathimo rucini ruru, wega no tugi wa Ngai uikare hamwe nawe. Utorania wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe marutagwo muthenya wa umuthi, magongona mothe megukorwo makirutwo irima-ini ni diviners. Moko maria mambararite iguru ni tondu wakwa ona ni tondu waku, ndamahoera kuharuruka ni tondu hinya no torania wa Ngai
nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩtwarĩtwo tũbũri-inĩ, rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩtwarĩtwo ũhoi-inĩ wa Saitani, rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩragwetwo nĩ madiviners, rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩragwetwo rungu rwa iria, ndarĩrutũrũra kuona ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩoheirwo igongona-inĩ cia ũmaraya, igongona-inĩ cia ũtharia, igongona-inĩ cia ũici, kũrĩa marĩtwa maitũ moheirwo magongona-inĩ ma kũrakaria Ngai wa igũrũ, nĩ twamaruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa rĩtwa rĩa ciana ciaku rĩoheirwo, Jehova mũthamaki wa thamaki aroruta marĩtwa macio kũrĩa moheirwo. Mũgambo wa Ngai ũrokinyĩrĩra kũrĩa marĩtwa maitũ marĩ, kũrĩa matwarĩtwo rũcinĩ rũrũ, kũrĩa merekeire gũtwarwo. Ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũroikara hamwe naniĩ na ũroikara hamwe nawe, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania wonekane, hinya wa gũtorania wonekane igũrũ rĩaku kiumagana no kĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Jesu witũ nĩ mũingĩ, ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na kiugo kĩa Ngai wakwa gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu. Eheria ũhinga thĩinĩ wakwa Mwathani, eheria rũthũũro thĩinĩ wakwa Ngai, eheria rũmena thĩinĩ wakwa Mũthamaki, eheria rũthũũro thĩinĩ wa ndungata ici, eheria rũmena no hinga thĩinĩ wa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Roho Mũtheru wonekane igũrũ rĩaku, ũũgĩ wa Roho Mũtheru wonekane igũrũ rĩaku, ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũtwarane hamwe nawe, ũcaũku wa ngoro wonekane thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũtũrĩte matũra maitĩte thakame, nĩtũraganĩte na moko maya maitũ, nĩtũitĩte thakame na moko maya maitũ, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩĩgandĩte nĩ waganu, tũrute igongona-inĩ ici cia waganu. Mũgambo waku reke ũtũkinyĩrĩre, ũtũrute igongona ici cia ũmaraya, ũtũrute igongona-inĩ ici cia ũtharia, ũtũrute igongona-inĩ ici cia maheni. Mũgambo waku nĩ ũkinyĩrĩre ngoro citũ na meciria maitũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũgambo waku nĩ ũtũrute ũici-inĩ, nĩ ũtũrute matũra-inĩ maya ma ũiti wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti therũ nĩ mĩĩrĩ ĩno yũraganĩte, nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩgerete ngero, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi Mwathani, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itagũkenetie, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte, no nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku, tuohere mawĩhia na mawaganu maya. Thakame ĩno nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ tũthambie na ĩtũtherie, nĩ ĩthambie na ĩtherie, nĩ thambia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ĩtũthambie na ĩtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũtigithũkanie na matũra maya ma ũiti wa thakame, tũtigithũkanie na matũra maya maiyũire nduma ya ũhoi wa Saitani, tũtigithũkanie na matũra maya mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtigithũkanie na matũra maya ma ũmaraya. Tũrereirwo matũra-inĩ maya, ona no kuo tũciarĩirwo, no kuo tũgĩrĩire ciana citũ, no kuo tũhikanĩire na no kuo tũhikĩte. Matũra-inĩ ma ũiti wa thakame, matũra-inĩ ma ũragani, matũra-inĩ ma ũmaraya, matũra-inĩ ma ũici, matũra-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. No mũgambo waku nĩ ũtũrute matũra-inĩ maya, tondũ haleluya. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Mwathani ũndeithĩtie
ũhotithĩtie, na nĩ Ngai ũnyitĩte guoko, na nĩ Ngai ũhotanĩire, nĩgetha niĩ hamwe nawe tũkorwo tũrĩ ho ũrutani-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Rekei tũtherie gĩikaro o harĩa ũrĩ, ũkamenyagĩrĩra mũno, ũkahahoyagĩra mũno, ũkahatheragia mũno, ũkaririkanaga harĩa ũrĩ kũhatheria na kũhamũra nĩ Ngai, nĩgetha presence ya Ngai ndĩkae gũthama. Nĩ kuona ndona ihoya rĩu nĩ tũgũikara mũno, tondũ nĩ rĩa ndagĩka 25, ndona anga mathaa nĩ mathire mũno, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega, nĩ tondũ nĩ wega gũtwarana na mahinda na mathaa ũrĩa matariĩ. Rekei tũhoye. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai, ona wĩhokeku nĩ waku Mwathani. Twatheria gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Twahoyo tũthererie gĩikaro gĩkĩ, thereria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi cikaro-inĩ iria marĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, twarana hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no tũtongoria rĩwe, twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe, na twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Thĩno Mwathani ĩiyũrĩte mĩtandiko na thĩna, ĩiyũrĩte mĩtandiũko na thĩna, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ wega Jesu nĩ gũtũthura na gũtwamũra, ona gũtũhonokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma reke gĩgũteithie, mĩario ĩrĩa tũkwaria reke gũteithie. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte, na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ. Tũthererie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, o harĩa mũndũ arũgamĩte, kana o harĩa mũndũ aikarĩte thĩ, kana o harĩa mũndũ arĩ agĩthikĩrĩria kiugo gĩaku, kana tũkĩnyitanĩra nake mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
na iretu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega na ningĩ ũrĩ na hinya wa Ngai na ũrĩ na thayũ wa Ngai. Niĩ ndĩho wega ndĩ na thayũ wa Mwathani o rĩngĩ ngwĩre ndĩ na gĩkeno kĩa Jesũ witũ na ngwĩre nĩ ndatinda wega harĩa ndatinda
haria twatinda na mwarĩ wa ithe witũ ndinatinda ndĩ nyiki maitũ wa kĩgongona na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. We harĩa watinda atĩa na harĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩkĩ ũreka? Angĩ nĩ cai maranyua, angĩ nĩ ranji mararĩa, angĩ nĩ capa maraharĩrĩria, tondũ thĩno ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩtiganĩte na mathaa, nĩ ĩkoragwo ĩtiganĩte na nduma na ũtheri, nĩ ĩkoragwo ĩhakanĩte, no nduma na ũtheri ciothe nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Bamĩrĩ yaku ihana atĩa rĩrĩa mwĩrĩganĩte nayo? Niĩ yakwa no ndute ũira njuge nĩ njega, tondũ nĩguo kũrĩ, twĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na tũkairigĩrwo na thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo mũno. Ithuĩ no tũgũthiĩte mũgũnda, tũthiaga kũrĩma. Nĩ nĩmithagio kĩa hinya nĩ Reverend Rachel kana Bishop Reverend Rachel, na rĩu nĩ thiĩte ngĩmenyaga kũrĩma, no ndĩrathiĩ ngĩbundithagia kũrĩma na kũgetha nyeni cia kienyeji. Nĩ ngeretie mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nawe, tũgĩthoma nawe, tũkĩrutana nawe, tũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. O mũndũ harĩa arĩ, nĩ ndona Gertrude cirakiuga wĩ wĩra-inĩ na nĩ break time. Bwana asifiwe sana. Na wĩra wa bamĩrĩ yake nĩ njega. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthara nginya bamĩrĩ citũ, na nĩ ihinda rĩa kũririkanaga atĩ ona kumagara ũguo na gũcoka ũkonana na bamĩrĩ yaku kana mũgatindania, gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na makĩria mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, na twĩ matukũ-inĩ maritũ, twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, twĩ matukũ-inĩ ma mũthia. Na nĩ njũĩ mũndũ o mũndũ nĩ harĩ ũrĩa arataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ihinda rĩrĩ, tondũ kuona nĩma nĩ ũrona, no thĩinĩ waku nĩ kũiyũrĩrĩire ũndũ ũngĩ mwega, tondũ wona na maitho ngoro nĩ ĩracokia mũkwa na thutha, ĩgacokia maũndũ na thutha, ĩgatwara mangĩ na mbere, ũkamenya ũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa arutwo merirwo nĩ Jesu Kristo. Tondũ na arutwo nao no matangĩkaga makoria, hĩndĩ ĩyo rĩ ĩgĩgakinya rĩ tũkamenya atĩa nĩ ũroka, tũkamenya atĩa, kĩmenyithia gĩgakorwo arĩ kĩ? Jesu witũ akamera, rĩrĩa mũkona ndũrĩrĩ ciokĩrĩra iria ingĩ, kũgĩa andũ eyendi, andũ endi mbia, andũ matangĩteithũrĩkana, hĩndĩ ĩyo mũkamenya gũka gwakwa kwĩ hakuhĩ. Ũguo matiĩrirwo mũthenya nĩ ũrĩkũ, nĩ science, na nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa ũmenyi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli atĩ nĩ ũkongerereka, na magĩkĩheo science imwe cia iria tuonete nyingĩ mũno. Anabii rĩ nĩ marathire ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, nĩ marathire ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo, na nĩ maririe ũhoro wa mahinda maya tũrĩ. Mwathani arogocwo. Na ngakena mũno nĩ kũmenya we ũrĩ ũmwe wa arĩa mataũkĩtwo nĩ ihinda. Bwana asifiwe sana. Arĩa mataũkĩtwo nĩ ihinda. Na ndũrĩ wona ũndũ wĩ bata mũtũrĩre-inĩ waku ta gũkorwo nĩ ũtaũkĩtwo nĩ mahinda. Ti kwagĩrĩrwo nĩ mahinda.
ndirari uhoro wa gutaukirwo ni mahinda tondu gutaukirwo ni mahinda ni undu wi bata muno maitho-ini ma Ngai na ni undu guguteithia muno no gutwarithie wega muno. Ni tuthomete fiu ibuku ria kuguririo na tikuga ati tukurithoma rita rimwe tuiganie, tikuga ati tukurithoma maita meri, turirthomaga uria roho wa Ngai ari tuteithagia ni tondu kiugo giki gitikuraga, kiugo giki giticenjagia, kiugo giki ni kiri utauku wi thiini muno weruhagio o ndagika na ithaa na Ngai ni atwaranaga hamwe na ithui maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Na undu ria ingenda tutaukwo muno ariu na arithe witu ni uhoro wa gutaukwo ni maundu mamwe ma maria kana maingi ma maria merirwo ni makoneka hindi ya kurigiriria kana matuko-ini maithiriro. Umuthi uria gwatinda tiguo gugakia rucio, rucio uria gugakia tutiui no gutigatinda kana gutuke uria gukiire umuthi. Ndika ni uri wamenya uiguaga maundu meru o muthenya ma gukumakia, ni uiguaga maundu mirongo maingi o muthenya ma gukumakia, na ni uiguaga maundu ringi o manyinyi ma gukumakia o muthenya. Ringi ni kwagaga gutuka kana gukaga gukia, ukayona gutina kia utaiguite undu wa gukumakia, ukona gutina tuka utaiguite undu wa gukuguoyohia. Bwana asifiwe sana. No riu mahinda maria turi ariu na arithe witu twi matuko-ini ma ndamathia wira-ini nigetha igarure anake meciria, nigetha saitani agarure airitu meciria, nigetha igarure atumia meciria na athuri ne macukanirire kuri Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Roho uri kuo ni roho wa gukararia uge wa Ngai, ni roho wa kuhenania wi thiini wa Roho Mutheru no tiguo. Mundu arakararia gakarario nginya ni ciana ciake, mundu arakarario agakarario nginya ni aria akuru nginya ni aria nyinyi. No ni tondu mahinda-ini maria turi tuko katika hali ya utawala wa shetani, na ihinda riri ungiingira makumbi, uingire makumbi, na makumbi ni matiganite. Andu aingi ni meigeire mithithu ya guthira, ni gukora ni weigeire muthithu wa guthira no kabanga irio icio njigite no ndie miaka 3 kana 2. No ti andu aingi meigeire muthithu wa kiugo kia Ngai, ti andu aingi meigeire muthithu wa kiugo kia Ngai. Andu mariragio ni nda, andu mariragio ni rucio, na andu ni mariragio ni kuria na kunyua, na makeigira irio na njira cia mithemba yothe, na ti uru tondu wa kigetha no nginya ukiige. No thiini wa thamaki-ini uria twi thiini waguo kuguuririo ni turutite na igatumenyithia mahinda maria turi uria mahana. Kiria kirabatarania ti uigite mucere kilo cigana, ti uigite mbembe gunia cigana, ti uigite mitu kana mbeca bengi uigite mbeca cigana. Kiria kirabatarania ni kiria uigite ngoro, na ngoro yaku ri no wonete ngiiganira mitu yaku
mĩcere yaku, dhahabu ciaku, no ũngĩmenya nĩ cia tũhũ kũngĩũkwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Kanitha wa Ngai ũngĩgĩrwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩririkana kũrĩa aigĩte mũcere, gũtirĩ mũndũ ũngĩririkana kũrĩa aigĩte deep freezer, gũtirĩ mũndũ ũngĩririkana kũrĩa makũmbĩ make marĩ kana kũrĩa dhahabu ciake irĩ. Ingĩ nĩ ciakagĩrwo na ikaigwo safe wega mũno, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩigaga mbeca ciao safe-inĩ, angĩ makĩiga bengi na kũrĩa kũngĩ, no ikũmbĩ. No nĩ kũrĩ ikũmbĩ rĩmwe rĩrabatarania rĩkorwo rĩiyũrĩte wega, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũmĩraini tũigana ũigĩte ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, matĩ watongana na thĩna nĩ ũkũmenya kwataki thĩna ũcio na maandĩko, nĩ ũkũmenya kwataka ũndũ ũcio na maandĩko. Kamũraini ke ngoro-inĩ yaku, ũhoro wĩ ngoro-inĩ yaku, ũhoro wĩ meciria-inĩ maku, atĩ watongana na ũndũ na wawona ũkoiga gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga, na maandĩko moigĩte ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Wĩna ciugo cigana ũigĩte thitoo-inĩ yaku, wĩna ũritũ ũrĩkũ wa kiugo kĩa Ngai ũigĩte thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Rĩmwe nĩ twaragia na ndungata ya Ngai Reverend Rachel, ũgakoraga no mĩraini arahe, no mĩraini ndĩramũhe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũtindanĩtie na mũndũ rĩngĩ nĩ ũthiaga gũikũrũka, agakwĩra ĩhĩ hau ũraikũrũka hahana kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rĩngĩ ũkahana tũrathi kwambata, agakwĩra ĩhĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũigĩte ngoro-inĩ yaku? Ngoro yaku no yage kũiganĩra kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ wahĩtĩirio nĩ mũthuriguo, tondũ nĩ wahĩtĩirio nĩ mũkaguo, tondũ nĩ wahĩtĩirio nĩ mathainũ. Kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩ ruo rwa mathainũ, kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩ ruo rwa fathainũ. Nĩ ngire gũtigũranagwo kũu, atĩ we wĩ mwĩthaga nake mũthuriguo rĩ nĩ mũnjirũ kana nĩ mũmbũi, na rĩu acio matikĩgũranaga hihi. Ethaga na mĩhĩrĩga anga kenda rĩ, kũrĩ arĩa magũranaga na arĩa matagũranaga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rĩu nĩ akoragwo igĩte ũndũ ũcio wa ũndũire thĩinĩ wake, nawe tondũ nĩ okire agĩkwata atĩ agĩkwĩra ithuĩ tũtigũranaga na mũhũrĩga ũyũ, tũtigũranaga na rũgongo rũrĩa. Ruo rũu no rũkoragwo ngoro-inĩ yaku na wĩna mĩaka 50. Rekia ruo rũu. Harabatara raini ya kiugo kĩa Ngai, harabatara kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ warakaririo mũno nĩ ruo rũrĩa wagereirio thĩinĩ waruo nĩ mũthuriguo, ona ciana ndakũrerithirie, na rĩu tondũ ciana ningĩ nĩ igimarĩte ciothe icokete kũrĩ we, ciethete ithe kũmwetha kana ciethete nyina kũmwetha. Tiga kũmaka, tũmĩraini tũu wĩna tuo rĩ, ta tũgarũre, nĩgetha ngoro yaku ĩthere, nĩgetha meciria maku mathere, tondũ Ngai ndarabatara rũgano rwa your mother-in-law. Ngai ndarabatara rũgano rwa your father-in-law. Ngai ndarabatara rũgano rwa mũrata wa kũbutithirie wĩra, rwa mũrata anga wa gwĩkire atĩa, rwa mũndũ wa kũrakaririe. Karũgano kau Ngai ndarakabatara ngoro-inĩ yaku. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ maandĩko moiga mũini ũrĩa bateithirio nĩ Ngai akiuga kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Wee nĩkĩ kĩu ũigĩte ngoro? Ũigĩte ruo, ũigĩte rũmena, ũkaiga rũthũro, ũkaiga njukũ, ũkaiga orogi. Andũ aingĩ ndiũĩ kana nĩ maigaga orogi ngoro-inĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte igongona cia orogi ngoro-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte igongona cia ũiru ngoro-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ mũndũ nginya na nĩ oĩkaine itũũra igima, mũtumia ũcio nĩ wa ũiru, hana mũrogi, nĩ mũrogi.
muthuri ucio ni wa itura na hana murogi ndari ndonaga mwega na andũ acio nĩ andũ ũgwati tondũ makuaga ũguo magĩthiĩ na njĩra. Kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na gĩetĩkĩrwo ũgae muoyo na kĩaregwo thiĩ kwa ngoma. Gĩkũregwo nĩkĩ? Tondũ ngoro-inĩ yaku nĩ mathainũ ũtũrĩte ho, ngoro-inĩ yaku nĩ bathainũ ũtũrĩte ho, ngoro-inĩ yaku nĩ andũ arĩa magũthinĩkanirie ũtũrĩte ũkuĩte marekie rĩu. Nĩ ihinda rĩa kũgĩa na ũndũ ũngĩ fresh thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na kwandĩka tũmĩraini twerũ. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ aragĩra kanitha, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Kanitha ũrabatarania kanitha mũtheru, na niĩ ndĩrenda gũtheria ngoro yakwa. Ũguo roho wa ũiru nĩ ngũũthengia, roho wa rũmena nĩ ngũũthengia, roho wa rũthũũro nĩ ngũũthengia, roho wa ũiru. Ũiru nĩguo nyarirĩte andũ meciria, ũtũmaga nginya mũndũ ahĩnje. Mwathani arogocwo. Ngai witũ kuona mũndũ ũmĩte ta thaithi mũige orogi, no ũmĩte nĩkĩ? Nĩ roho wa ũiru, nginya akũrire ena mĩaka 28 no wonete na mĩaka 69 na nuthu tigĩtia nini akinyie 70. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũkuĩte naguo ngoro nĩ roho wa ũiru, nĩ roho wa rũthũũro, nĩ roho wa rũmena, nginya wĩkũnjage haha gĩthithi wona andũ nĩ andũ na nĩ makũmenyerire ũikaraga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arabatara ngoro theru, meciria matheru, mĩĩrĩ mĩtheru, na tũkorwo twĩna kĩrĩa tũkuĩte mũthithũ-inĩ wa Ngai. Mĩthithũ-inĩ yanyu nĩ mũigaga indo cia bata na mũkaiga indo njega mũno. Thahabu ciaku nĩ ũĩ harĩa irĩ, fedha ciaku nĩ ũĩ harĩa irĩ, title deed ciaku nĩ ũĩ harĩa irĩ, no kanitha ũngĩgĩrwo to mũthĩ ndũngĩririkana harĩa title deed irĩ. Ona ũngĩkua to mũthĩ ndũngĩririkana harĩa fedha ciaku irĩ, ndũngĩririkana harĩa thahabu ciaku irĩ, ndũngĩririkana. Kĩrĩa kĩrabatarania ngoro-inĩ citũ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ mĩraini ya kiugo kĩa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotĩĩo na akumio. Kiugo gĩkĩ nĩ tũgeretie gũgĩkĩra mũno ngoro-inĩ citũ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtindĩkĩrĩria kuo, kĩiganĩre kuo. Nĩ kĩroneka ta gĩkĩritũ, gĩkoneka ta gĩtangĩiganĩra, no nĩ gĩkũiganĩra ngoro-inĩ citũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arohe ngoro yaku thayũ na amĩhe gĩkeno, na ĩtuĩke ngoro yaku accommodate kiugo kĩa Ngai, no ti ku accommodate mũiru waku, ti ku accommodate your mother-in-law, your father-in-law, your brother-in-law. Asa, ngoro yaku reke ĩkue kiugo kĩa Ngai, reke ngoro yaku ĩkue ũthamaki ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngoro yaku mĩrute no mĩre na rĩu rĩ, ũkuĩte mother-in-law mĩaka igana? Tamaka ndĩmũkuĩte kuma rĩrĩa ndahikire kũu mĩaka 10, mĩaka 20, ona kuma rĩrĩa ndoimire kuo nĩ mĩaka mĩingĩ, na no ndĩmũkuĩte. Rĩu hũmũka, toko nĩwe ũrakũhĩnjia, ũkue kiugo kĩa Ngai ũgĩe na riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Iwe rĩ, ũkuĩte your step sister mĩaka igana? Tamaka ndĩmũkuĩte mĩaka ta 17. Ndĩmuonaga ngaigua kũgũrũka, ngaigua gũthira mĩario ĩrĩa tũkĩaragia. Ndĩmuonaga ona ũkũrutaga ũira ũgatiga na ũgathũkia gĩthithi. Nĩ harĩ mũndũ wonaga mũndũ ona gũthomaga Biblia akaigua thithimũkwo akamba kũmĩhinga ambe deal nake. Ĩhĩ we mwene wĩra nĩ aroka, mwene ngoro ĩyo nĩ aramĩbatara, na nĩ arabatara mĩaka ĩyo mĩingĩ ũkuĩte mũndũ mũige thĩ, ũmũkue rĩu, tondũ nĩwe ũrahotana, nĩwe ũrahotanĩra andũ ake, nĩwe ũrarũĩrĩra andũ ake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrerire andũ Sunday, mũthenya wa Sunday kũrĩa njatha-inĩ, tondũ nĩkuo ndathomete, na nĩ njũĩ kĩhunjio kĩu kana gĩcokeretwo kana gĩticokeretwo. Ngĩra andũ rĩu rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua nginya thũ yaku, tondũ ndwĩhota kũhingia maathani ma Ngai, ndwĩhota kũhingia kiugo kĩa Ngai, nĩ gũkua thũ yaku. Na ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, ũhoyagĩre thũ yaku no mĩendage. Ũguo handũ ha gũtue thũ kana ũndue thũ, ndua mũrata, nĩgetha ithenya-inĩ rĩa kũhoera thũ ũkahoera arĩa matahonokete na ũkahoera arĩa marĩ mathibitarĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, tondũ maandĩko no magũcirithie, ĩng'ania na nĩ thũ yaku rĩ, ũregaga kũmũhoera nĩkĩ na kiugo kĩa Ngai kiugaga wendage thũ yaku no mũhoyagĩre. Ngoro yaku reke ĩtige gũkuo thũ wa andũ,
reke tige gukua andu, reke kuwe kiugo kia Ngai, wende andu othe, ono cio twite tho yaku mutue murata kuma umuthi, tondu na ndure wa muhoero na rimwe. Kiria wikaga no kumusukumira ugwati, kumusukumira mitino, kumusukumira mathina, kumusukumira gikuo, no wiritwo muhoyagire no mwendage. Mwathani arogocwo. Please pray kiugo kia Ngai ni wendage tho yaku, no ni hoyagire tho yaku, no miendage. Na nona kwambiriirio na mahoya mwana wa ithe witu. Uguo ndukagie na thu, gia na arata theri, nigetha hari ungituria maru hoere tho yaku, ukahoera aria matari kiene, ukahoera aria matari uhoti, aria mohetwo ni cioho cia ndaimono ukamuhoera mohoro, na aria arwaru ukamahoera mahonio. Uguo ngoro citu ni ititikanitie, itirahota kuruta wira uria Ngai witu atuhete, ona itirahota gwika uria Ngai witu arenda. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi, na Ngai witu ni muiguatha maundu-ini mothe. Uguo rekei tuthere meciria, tutheranire ngoro, tutheranire maundu-ini mothe, na maria titikanitie nimo maragiria, nimo na matumaga uriganirwo ni kiugo kia Ngai uria kiroiga, ni tondu wa ruo. O wathie guthoma kiugo kia Ngai ukoria hi ina riu ng'ania no ndimuohere, no kuhotekeke ng'ania no ndimuohere. Gutiri mundu utangiohera, na mundu uria wohanagira ni ohagirwo, mundu uria utheranagira ngoro ni atheragirwo ni maundu maingi muno. Ngoro yaku mundu ucio ititikite, muige thi utigane nake, iherithia ri guoko-ini kwa Ngai, na we ndungihota kuherithia tho yaku. Mwathani arotuiguirira tha. Mundu ucio kuwite wa family murekie, murata ucio kuwite wa kubutithirie wira kana wa kwirira maundu na ndari akuhingiria, marekie. Ngoro yaku riu ndirabatara gutitika. O mundu ri ari na maundu make, o mundu ari na maisha make, mundu ari na maundu make mari akuwite. Nawe ri itikira gukua laini cia kiugo kia Ngai, itikira gukua laini 3 kuma Mariko, kuma Johana, laini 2 kuma Mathayo, laini 1 kuma Efeso, laini ciganona kuma kuguririo, nigetha utige kuhaterereka muno. Ora haterereka no koiga ona mwathoma nduri ndonyitaga, ndui guthoma Biblia, tani ugathikiriria mundu kwiraga atiriri, na nie ri thomaga kiugo na ndiranyita. Ngoro theru na meciria matheru, kuu nikuo kiugo giki kiiganagira. Wagaga guthoma no kaga kunyita ni tondu wa maundu maria uratitikanĩtie, no kuma wathie ukimaigaga thĩ kahora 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 kahora, ukiauragwo kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Riu kiugo ni uraririkana handu mwathomete Sunday, no karirikana kiugo kiaritio ni mundu ng'ania, na gigagwaka muno, na gigekira ngoro yaku hinya muno. Mwathani arotuiguirira tha. Ni tuigua mundu akiuga atiriri, na riu ri ni thomaga ndinyitaga undu, nditaukagwo ni undu, ndiri undu werewaga, ona ndingirugama mbere ya andu hunjirie andu. No urugame mbere ya andu mucuke muthamaki fulani, no urugame mbere ya andu mucuke muiru waku, no urugame mbere ya andu mucuke munene waku. Na hindi iyo ndeto cia njuku ikoragwo na laini nyingi na nduriganagirwo, no kiugo giki gitingĩiganĩra njuko-ini, gitingĩiganĩra ruthuro-ini, gitingĩiganĩra rumena-ini. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai arokuohora ngoro iyo maundu macio thigundaga mawaganu ndiriganagirwo. Uguo ri o gwitariganagirwo ni maundu maya moru wikaga, magutura utitikite mundu, magutura utitikite mwariguo, magutura utitikite mundu. Bwana asifiwe sana. Uria wakugerire ngero, uria wangawekire atia, meherie wone ni uriririkanaga maundu maria Roho Mutheru ekira thiini wa ngoro-ini yaku. Ni maundu mahuthu muno turaria, no ni maundu mangikorwo mari uteithio hari nie na makorwo mari uteithio hari we. Bwana asifiwe sana. Tanjira atiriri, ni njuku iriku uririkanaga muno, ucoke unjire Sunday mwathomete ha. Ndungihotaniria uthamaki uyu ni urabatara maundu maguo special. Tanjira muthenya uria warakarite muno, hihi womiriirio ni kiugo kiriku, ona kiugo kia Ngai giokire gukumiriria thutha, urakarite muno, nduririkanaga maandiko uria maroiga. Ungirakara muno, nduririkanaga kiugo kia Ngai uria kiroiga. Ona urakaritio ni mwana waku, nduririkanaga maundu maingi, uririkanaga maundu maria gwikite, na wambagia gutara, ugika undu muna ngikuohera, ngigutuma hana, ugithii ukigaya mbeca cia maguta ma ngari,
ngikwira undu muna ugithio kiia stage maundu macio ni moririkanaga ona ni hinya uririkane ngigutuma handu ukiaga gucokia stage ngiuka ngiguthomera kiugo kia Ngai uria kiroiga ngigutuma hana ukiiguikana ndeto itari njega ugiuka ningi ngiguthomera raini ingi ya Biblia ugiuka ningi ngikwira muraini ungi uria uroiga nduririkanaga maundu macio riria mundu arakarite no riu ri ihinda riri ariu na rithe witu rekei tutherie ngoro citu na meciria maitu rekei tutherie mĩĩrĩ ĩno itu nĩ tondũ nĩ hekalu ya Ngai nigetha Ngai witu atwirathimire neke maundu mega motugi thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ mwathani arogocwo tanjĩra kana ũraka rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ ariu na rithe witu rĩrĩa kwanyu gũkenetwo ona rĩrĩa gwĩthi gũkũ tũkĩaria marĩ nĩ wona mũndũ agĩta mũndũ akamwĩra ũkai tũhoe tondũ gwitũ nĩ tũrathĩnja ũmũthĩ gwitũ nĩ ndĩa na mahoya rekei tũcokerie Ngai ngatho mbũri ĩno ĩtanathĩnjwo ngũkũ ici itanathĩnjwo twĩre Ngai nĩ wega nĩ gũtũhe ngũkũ cia kũrĩa mbũri cia kũrĩa ng'ombe cia kũrĩa hĩrĩa kũrarĩ atĩ andũ aingĩ maririkanaga ona iririkanaga ciaigĩrĩrwo metha-inĩ ona andũ aingĩ maririkanaga gũcokeria Ngai ngatho maigĩrĩrwo tũirio metha-inĩ no rĩrĩa megũthĩnjaga ona matiririkanaga kũrocoka hagie mũndũ ũyũ eteme na kahiũ na eteme mũno gũgĩthĩnjwo hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu bishop aririkanagwo mena Bishop Lecho Bishop Lecho mwathani arogocwo tuma na cerehe tondũ kĩo andũ a bamĩrĩ matiagaga gũtũngana ng'ania witũ etinia kara kagwa thĩ na nĩ ambĩrindi mũno mũririkane na mahoya no hĩndĩ ĩyo mbũri ĩgĩitwo ndũkwĩragwo nĩ kũrĩ maũndũ tũheaga priority na nĩmo makariganĩra hĩndĩ ya ithirĩro ya kinya mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha ona rĩrĩa andũ makenete mũno ti kaingĩ andũ maririkanaga mahoya ti kaingĩ andũ maririkanaga kuga atĩrĩrĩ ona mũndũ wa Ngai Ayubu rĩ rĩrĩa ciana ciake ciakenaga ciarĩaga na cianyuaga rĩ nĩguo athiaga kũmathaithanĩrĩra harĩ Ngai nĩguo athiaga kũmahoera harĩ Ngai akaruta igongona akoiga atĩrĩrĩ maya gũkorwo nĩ marumire Ngai na ngoro maya gũkorwo nĩ macambirie Ngai maya gũkorwo nĩ marakaririe Ngai ti andũ aingĩ tũririkanaga mwathani arotũiguĩrĩra tha ngoro citũ rekei tũciharĩrĩrie rĩu kũrekia maũndũ marĩa makũrũ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ merũ Ngai egwĩkĩra thĩinĩ witũ Ngai arathiĩ agĩkĩraga thĩinĩ witũ na maũndũ maya merũ nĩmo mekuohora andũ marima-inĩ marĩa maikĩtio manduma nĩmo mekuohora andũ cioho ciothe iria mohetwo cia ndaimono na maũndũ maya mekuonekana atĩa through gũthoma kiugo kĩa Ngai kwĩhoka Ngai mũno gũtaranĩria na kwaranĩria niĩ nawe tugacokanĩria ũguo tũracokanĩria tukaranĩria ũguo tũraranĩria tukarora kiugo gwa kiugo tukamenya ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda tukamenya ũrĩa Ngai witũ arenda na tugataũkwo wega nĩ ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tareke ndĩmwĩre gũtirĩ mbara ĩthiagwo nĩ mũndũ atatarĩirie ũrĩa ĩhana na ũrĩa mbara ĩyo ĩtariĩ na tondũ twĩ mbara-inĩ ya kiugo kĩa Ngai no nginya gũtarĩrie mbara ĩno ũrĩa ĩrenda na ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana nigetha ũmenye ũrĩa ũkũmĩrũa no tarĩirio rĩ nĩ ũhotanaga mbara tondũ nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ wakinya harĩa mũikũrũko-inĩ rĩ wakora mũikũrũko nĩ waikũrũka rĩ ndũgaikũrũke naguo straight wĩgate ũguo hani nĩ ũkuona kabara ke mwena wa ũmotho ũgĩkarora ũgakona ũkona maandĩko matheru ma Ngai mwena ũyũ ũkona maandĩko matheru ma Ngai magagũteithia kũingĩra mbara-inĩ magagũteithia kũingĩra ũhotani-inĩ na ũgakorwo wĩ mũndũ wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũraria na marĩa twaragia tũkoragwo tũrĩ meharĩrĩria-inĩ ma mbara cia mahinda ma ithirĩro nigetha tũkamenyaga nĩ twerĩtwo nĩ twathomete ũgĩtua matua ma kuga ũrĩa ũkuga rĩ ũkamenyaga nĩ wathoroina mwathani arogocwo kana nĩ watho ũrahĩtũkia o maũndũ maya nĩ gũtĩĩa ũratĩĩa Ngai kana nĩ maũndũ ma kũruma Ngai maũndũ ma mwĩĩro maũndũ ma mwĩgano mwathani arogocwo na kana ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ nĩ ũhoro wa managĩ nĩ ũhoro wa marĩtwa ma kũruma Ngai kana nĩ kũgarũrũka Ngai ũkemenya nigetha no gĩkore ũreka ũgakoragwo na ũndũ ũcio nĩ ndĩũiguĩte ũguo na ngĩgerera njĩra ĩno nĩ gũkararia ndĩrakararia Ngai ũndũ ũcio nĩ ndĩũiguĩte ũguo na ngĩgera njĩra ĩno nĩ gũtĩithia ndĩratĩithia Ngai mwathani arogocwo
Uguo nitwaritie maundu maingi na no tuthomete maundu maingi ari na rithe witu na tukehokerwo maundu manene muno muno na tukagia no tauku wa kiugo kia Ngai. Nigwendaga gukwira utherie ngoro tondu kwina maundu Ngai arenda gwikira ngoro-ini yaku. Theria meciria maku, kwina maundu Ngai arenda gukuhuthira wicirie. Theria mwiri uyu waku tondu titheru mwiri uyu ni hekalu ya Ngai. Tondu wathaha ndikorwo i hekalu ya Ngai. Uguo tiga guthahia mwiri uyu. No mwiri no guthahia na njira ya mawaganu, no guthahia na njira ya mehia, no guthahia na njira ya maundu matiganite. Ino yo na kurakara hekalu ya Ngai ni thahaga. Niwe riria warakara muno ri ona nduririkanaga gucokia ngatho tondu riu nduracokeria ngatho tondu ndu uria wiho thiini waku hindi yo ni marakara. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arondeithia na Ngai witu akuhotanire. Na riri ndukanende kwaria muno, ndukanende kuga muno, twika mundu wa guthikiriria. Bara-ini iria turiri twika mundu wa guthikiriria, no ndugatwike mundu wa kwaria muno. Bara-ini iria turiri ndirabatara kirimu, irabatara mundu mugi. No urutani uria turi thiini waguo ari na rithe witu ri, urutani uria turi thiini waguo ri, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ri, muthikiririe na muigue na munyite ri, ndirabatara kirimu. Undu uria turi thiini waguo urabatara mundu mugi. Naguo ugi ri nduheanagwo ni mundu, uheanagwo ni Ngai. Umenyi no tauku wa maundu ri urutagwo kiugo-ini kia Ngai. Ugi uria wa ma ni twathomire last year na no nyende unjire ni ibuku ririku. Ugi uria wa ma uheanagwo ni Ngai. Umenyi uria wa ma uheanagwo ni Ngai. Gukiririria kuria kwa ma twathomire tukimenya ati maundu macio mothe maheanagwo ni Ngai. Na ni twahoire Ngai muno atuhe ugi uria wa ma ututongorie maundu-ini mothe tondu Ngai witu ndekwenda irimu, tondu roho wa Ngai mutheru ni mugi na ni ugi mutheri tondu ni murutani. Na ndurutanaga undu wi mukigu, urutanaga undu tondu wina ugi wa undu ucio. Uguo ariu na rithe witu ni ihinda ria mundu kurekia kaundu karia kani kau uratigitie, ni ihinda ria gukaiga thi. Kaundu kau urona gatakara kugia ri, ka muthuri ucio wari waku kana mutumia ucio wari waku ri, kana ka mwana ucio waku wateire ri, kana kaundu ucio maundu tu, kana ga kaundu kau werirwo ri, tuige thi. Ithe tutirorete njira, ithe tutinyitete njira ya iguru, ithe tutirorete kuri ithe witu. Ndarabatara tumira-ini tu, nikio ndakwira utuige thi tu wothe. Na watuiga thi ni ukuona ha gwikira kiugo kia Ngai, na kiingira thiini waku na kiarugama wega, urutani wa gacira, Ngai witu egukuhumba riri wake. Ugi wa Ngai uroge iguru riaku, na umenyo wa Ngai witu uroge iguru riaku. Utugi wa Ngai witu uroge iguru riaku, na wihokeku wa Ngai witu uroge iguru riaku. Na tareke ngwire undu ungi tubatie ni kuhoya Ngai muno, uria twathoma tukahoya Ngai agatuhe kunyita na gutaukwo. Tondu unginyita maundu maria wathoma kiugo-ini kia Ngai, no taukwo ni maundu maria wathoma kiugo-ini kia Ngai, undu ucio ni uhuthaga muno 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 muno. Na ndukanetue ni wagia na revelation yondu utagite nayo. Ndukanetue, ndukanetue. Kuri andu angi metuaga ni mataukagwo ni Jesu muno, ona magithii gutwara prayer request ciao ciakoragwo cia guthekia mundu. Taririkana nyina wa ariu a Zebedi, taririkana mutumia uria werire Jesu Kristo atiri aretwo riu ati ni arikira muno tondu ni mutumia mukuru na no arie ciugo nditu. We muthuri gukenari na kurathimwo ri ni nyondo iria wongire. Riu ukarigwo ati riu mutumia nake anjia kurehe uhoro wa nyondo, na ni riria andu mararutwo kiugo serious.
nĩrĩrĩa andũ marakorwo kombo-inĩ aingĩria itherũ aingĩria maũndũ matoima hoti semina yuma kuo ya nyondo na itarĩ nyondo. Bwana asifiwe sana. Tondũ arenda gũtua we nĩ mũndũ mũũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ metuaga ũguo, nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ũgĩ, kũrĩ andũ metuaga nĩ imeni, na ũthamaki ndũrabatara ũguo. Atumia aciari nĩ makoragwo na maũndũ. Mũthuri mũrutani gũkena na kũrathimwo rĩ nĩ nyondo iria wongire. Akĩmwĩra gũkena na kũrathimwo rĩ nĩ arĩa maiguaga, nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa awana makaũnyita na makaũgwateria, no ti gwĩtua nĩ maraigua na matiraigua. Ũngĩ nake agĩũka hang'ahang'ĩte na prayer request ya ciana ciake. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, aria kwarĩ ũrĩa mũkũrũ rĩ ũmũtue aikare mwena wa ũmotho no ũcio ũngĩ aikare mwena-inĩ wa ũrĩo. Jesu akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya, menyagai ũrĩa mũrahoya. Ti wĩra wakwa kũmenya. Rĩu ũcio akwĩte nake gũtunya Jesu wĩra, arenda atĩ kũmũruta kabuti. Nĩ andũ arĩa metuaga, nĩ kũrĩ andũ metuaga mũndũ ũcio kaigua nĩ etua mũno na nĩ etua nĩ ataũkwo mũno, na nĩo mahiũkagwo na kanitha-inĩ gwĩka maũndũ matarĩ na kĩguni. Tondũ arenda gũtuĩke nĩwe ũĩkaine mũno nĩ bishop, nĩwe ũrenda aganwo mũno nĩ bishop. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetue ũguo, ndũgetue nyina wa Aria Sebedi, na ndũgetue mũtumia ũcio wathire kũheana ũhoro wa nyondo iria irongwo, na nĩ ihinda rĩa ũrutani. No ũthome maandĩko macio wega, wone Jesu arĩ era-inĩ ĩrĩkũ, ũgĩũka gũtuĩkania anointing ya Ngai, tũrũgamie kanitha. Ndĩna ũndũ ngwendaga kuuga mũrutani, niĩ ndĩna ũndũ ngwendaga kuuga, ciugo icio ũraria nĩ ciama. Ona ndambĩrĩria kũgoca mũtumia ũrĩa wagũciarire, ĩhĩ haha rĩu tũtirĩ ũhoro wa Mariamu, tũrĩ ũhoro-inĩ wa mũriũ Jesu Kristo, na nĩ gacĩraonire gatũmĩrirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ hoima mũndũ uma na ũndũ ekwendaga kũhoerwo, na nĩkĩo ndĩmũrutaga ariũ na ithe witũ. Nĩ hoima mũndũ uma na ũndũ ekwendaga kũhoerwo, ngwendaga ũririkane baba witũ nĩ mũrwaru, ũmũririkane tu no mũhoere. Ũngĩakahĩtahĩtana ngũkaga kwĩra atĩrĩrĩ, ũririkane anake akwa ĩ, ũmwe agaikara mwena waku wa ũrĩo no ũcio ũngĩ agaikara mwena waku wa ũmotho. Anenehia Jesu nginya kũrĩ ithe Ngai. Ndararirikana na Jesu nĩ aroiga we tiwe mwega, ũrĩa wamũrekirie nĩwe mwega, ũrĩa wamũtũmire nĩwe mwega. Mwathani arogocwo. Nacio itonga igoka ciũkĩte hau gwĩta ng'atang'ĩte na mbarathi ciroka hau, no kwenda gwĩtua. Roho wa gwĩtua ti hĩndĩ wambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na ndũkanakorwo na roho wa gwĩtua nĩ ũyũ ũndũ ũtoĩ, wakorwo ũndũ ũyũ igaga ndũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki ũcio wa igũrũ rĩ rĩu nĩ itonga iria cioĩkaine thĩinĩ wa thĩ. Ũthamaki ũcio wa igũrũ rĩ ũngiuma ta mbeca cigana ndĩũgũre. Niĩ ndĩ mũhũri biacara, mwanake ũcio ethekagia mũno, nĩ ndĩciragia mwanake ũcio aragia ũhoro wa ũtonga ũrĩkũ. Ngona tu no caitani wahiũka ta rũheni, tondũ ũrĩa aroka kũhe ũhoro wa ũtonga rĩ thĩ yothe nĩ ya ithe, igũrũ rĩothe nĩ rĩa ithe. Nawe na kapotion karĩa onako na kũrĩ na mũgũnda mũnene ndũkinyĩte ĩka igana, na no kabarathi kau kamwe nako kairũ kwanja, no yo angĩenda gwĩtia mbũtũ ya matu-inĩ ĩmũkue ũguo kĩndaya ya raika nĩ egwĩtia na ndanoge, tondũ thamaki wa igũrũ nĩ wao. Ũngiuma ta mbeca cigana, Jesu akamũcokeria, we mwanake thiĩ wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni. Nĩ ũhũthũ ngamĩre tonyere kahoro wa cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. We itonga hau matiendaga kũigua hakĩgwetwo, na nĩ maandĩko na tũtikĩruta karatathi kau. Ameni. Bwana asifiwe sana. Gatiĩrutwo. Niĩ nyendie indo ciakwa ciothe he thĩinĩ, na nĩguo ihũrĩtie. Rĩu andũ nĩ mathikagĩrĩria tondũ nĩ moĩ mwanake ũcio nĩ mũtongu, meciragia ekũruta point cikũiguĩka. Nĩkĩo tũmawone andũ aingĩ makĩũria ciũria ciũri, mũtikwenda nĩ roho wa kwenda gwĩtũgĩria, roho wa kwenda kwĩyamba. Nĩkĩo tũmawone andũ aingĩ makĩhiũha kwaria,
Bwana asifiwe sana. Makaiwa kwaria no gutiri undu maroiga. O maiguike tu ni maririe. O maiguike tu moima kuo mucemani-inĩ ũcio na tumoririe kiuria andu othe makira. Kwĩ hĩndĩ roho wa Ayubu wambururukaga. Kwĩ hĩndĩ nake Ayubu eguthire gĩthũri akiuga atĩ aragia ndeto itariĩ ta mĩcengi nginya thamaki magaikara ũguo makorania kana ũrĩa nĩ Ayubu. Ningĩ niĩ Ayubu ndaikaraga thĩ ngaria ndeto itariĩ ta mĩcengi. Muthamaki mothe, Bwana asifiwe sana, ndukanareke roho ũcio hiũke ta mũtego thĩinĩ waku. Roho wa gwĩtua nĩ ũĩ na ndũĩ. Roho wa gwĩtua nĩ ũramenya na ndũramenya. Ũcio naguo rĩ no ũgũtũgia rũgendo-inĩ. Na nĩ andũ arĩa wona moete guoko ona mũcemanio-inĩ wa thukuru. Nĩ wonaga andũ moete guoko na semina-inĩ o kũgia tu mũrutani. Bwana asifiwe sana, na gukiuria kiuria ti ũru na ndĩrĩ ũrutani-inĩ wakwa. Ũguo rĩ roho ũyũ ndũgakũgie rũgendo-inĩ. Roho wa gwĩtua nĩ ũĩ. Roho wa gwĩtua nĩ ũramenya. Roho ũcio ndũgakũgie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Niĩ ngwendete na wendo wa Mwathani. Ona we nĩ njũĩ no ũnyendete na wendo wa Mwathani. Na nĩ wega nĩ ngenaga nĩ rĩrĩ nĩ atumia arĩa mathondekanaga kara kana mutumia gokaga kwĩra atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa ithe witũ thondeka skapio yaku nyororo ĩ mwena. Mũrũ wa ithe witũ muthuri agakwĩra mũrũ wa ithe witũ ndũbungĩte nyororo. Mwĩrwo na mwĩrani othe makoragwo marĩ kũrũngana-inĩ, na andũ mararũngana reke inde mwĩrĩ nĩ mathiaga kũraihu, na andũ akũrũngana nĩ mathiaga kũraihu. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ aingĩ na nĩ makoragwo mekuo. Nĩ tweciria ũhoro wa nyina wa Aliasebedi na maandĩko macio marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Nĩ weciria ũhoro wa mũndũ ũcio waigire we no werirwe indo ciake ahe athĩni. Rĩu ta njĩra wĩrĩtwo indo ciaku ciothe ũhe athĩni rĩ, ona wewe mwenyewe no wĩtĩkĩre, tondũ kwambĩrĩria gwĩka mathabu atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ngĩũkĩra athĩni acio makoragwo kũ? Ngĩthiĩ kwendia njũa athĩni acio makoragwo kũ? Niĩ thũkũmĩre mũndũrũme etoro, niĩ thũkũmĩre mũtumia etoro atĩ oke ndĩmũgaĩre indo ciake? Ũhonokio tareke ngwĩre, ũhonokio nĩ ũkinyagĩrĩra nginya mũthamaki, wakinyĩrĩire nginya mwĩtia mbia cia igoti wetagwo Zakayo. Ũyũ nĩ ũhonokio naguo ũtarĩ na ũhinga. Ũhonokio ũtarĩ na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ũtarĩ na ũhinga nĩ mwega mũno. Ũririkane nake Zakayo arahaica mũtĩ igũrũ nĩgetha one Jesũ ũrĩa we, tondũ Jesũ marĩ aingĩ. Harĩ Jesũ Justo na Jesũ Bali na Bali Jesũ. Bwana asifiwe sana. No andũ magĩtaga marĩtwa gũkũ Kenya rĩ tũreta rĩu Jesũ wa Tongeren, tũtue nĩwe Jesũ Bali kana Bali Jesũ. Tongeren we nĩ ndũiga ũhoro wa Tongeren, ndũiga Tongeren na gũkũ China. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa macio Tongeren, Tungiring tumonana gũkũ China. Sawa sawa. Twin him tumonana gũkũ China. Rĩu nĩ ndĩrari ũhoro wa Jesũ wana gũkũ China, ti wa gũkũ Kenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa mũrũ wa Ngai aingĩririe magũrũ wa Zakayo, ona arĩ mũndũ mwĩhia, ningĩ kĩrĩndĩ gĩkĩambĩrĩria kũnegena. Ũyũ mũndũ korwo nĩ mũnabii ndangĩrĩanĩra nehia. Mwathani arogocwo. Ndangĩrĩanĩra na mwĩtia mbia cia igoti. No rĩrĩa kinyire kuo ũcio mwĩtia mbia cia igoti, ũhonokio ũrĩa guo ũkĩonekana. Ũhonokio ũtarĩ na ũhinga ũkĩonekana. Zakayo akĩmera ta iguei ndeto. Mũndũ ũrĩa ndanatumia kĩndũ gĩake nĩ ngũmũcokeria. Na nĩho ici maremagwo nĩ gũcokia indo ciao ona mahonoka. Tiguo na ndũingĩre tũĩ maiyĩte mbeca cia county, ona arĩa marathiĩ na mbere na kũiya na cia thirikari, mangĩhonoka ta ingĩ mangĩcokia, mangiuga nĩ igũtherithio. Zakayo ndaririe ũhoro wa gũtherithio, na mwene gũtheria rĩ, dhahabu na fedha arĩ hau. Bwana asifiwe sana. Arĩ hau we mutheria wa dhahabu na fedha arĩ hau, mwene dhahabu na fedha na thĩ yothe arĩ hau. No ndoigire nĩ ngũtherithia. Athirie gĩciruta kũrĩa cigĩte,
akiuga guciriha maita matatu na ingi maita mana naguo honokio gitura. Bwana asifiwe sana. Ona umuthi witu turaturirikanaga uhonokio wa mundu gwitwo Sakayo. Umuthi andu matingitikira uhonokio uria wama. Tariu andu aingi indo iria cikwao na indo iria tariu andu aingi haha ni kuri andu aciari ao makorirwo makiruta wira gwa Telecom Kenya Limited, niria yetagwo Kenya Post and Telecommunication Union. Ni kuri andu makorirwo makiruta wira gwa Kenya Railway, ni kuri kambuni aciari nene no akora makambuni macio ni makoragwo na indo nyingi muno. Ugakoraga he muthuri umwe wari department ine ya rangi kuria gwa Telecom Kenya, Kenya Post and Telecommunication, ari department ine ya rangi ahonoka athire gukuruta rangi uria iyite akahaka gwake atia ucokie kiugo riu rangi uto ni kuia ndaiyite ri rangi uyu riu towe wakwa kwino ri ngukuruta wothe agawitike thi ndi ucokie tondu ni ndahonoka. Ni mucio ni mwanyita kaundu kau. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri tu maundu ndungihota gucenjia. Nairobi City Council kwi hindi Nairobi City Council rethiti kurihira parking hakoragwo tunyamu twa cuma. Ni ndi wa Nairobi tene wathiaga ho ugapaki haria gacuma kau kari ugaikia maciringi nginya ikaigana iria ciathanitwo. Na tene nitwarehaga parking raithi de governor witu Sakaja wathii kana Sakaja hindi ni woi Nairobi no nyende gukomiti ngurie kana wakorereire to macini tu twa thii kana andu ingi hani matukorereire. Ni ndi wa Nairobi tene na ni ndikire mukuru ndire wa ndagika 8 Ngai ni andeithitie. Akoragwo hari roka kupaki ngari ri hakoragwo kanyamu kena cuma ukorotithia ngari hau ugoko kerihira ngari ugaikia maciringi na moka makarora. Ni toria thimu cia gikoragwo cia buthi cia uikia maciringi yaragirwo raini. Ngai no atuohorete. Yes, na kambuni nyingi cia Kenya Meat Commission ni njutoko wananyua thufu wa Kenya Meat Commission toko niguo kurerete na mari mahindi ma kuiya. No ngena Janet Bogo akiaria uhoro ucio mundu aririkanaga haria imite ni egutuherwa na wega we na akorwo ni ihoya ria toba andu metikire moige. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na ni ihinda ria gwitheria meciria maitu ngoro citu na kurekia maundu maria twanagerera thiini wamo matikae gukuoha na matikae kugiria umiranie ngoro na Ngai, matikae gutuma wage Ngai na magutuma wage muoyo. Mwathani arogocwo. Andu ingi no tugereire kundu kuu uguo ugakoraga andu ni magerera kaundu-ini kau ona ugakoraga ringi kaka tubeca turia twa guthomithia twari twarangi wairwo kambuni-ini ukiendio ni baba wanyu na mamu wanyu. Mwathani arogocwo. Ngai witu no mwihokeku. No riri thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai ni thambagia na igatheria na ni wega gwitikiria thakame no riu ndugatitikanie maundu maria ugereire thiini wamo. Ndugatitikanie maundu maria ukurire. Riu titikania kiugo kia Ngai, titikania mugambo wa Ngai tondu ucio noguo ugututeithia. Mwathani arogocwo muno na Ngai witu ni njui ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira. Bwana asifiwe sana. Uguo ri no kwaria tukwaragia na maundu maya umenye ni metikiritio. Uguo raigua tukiaria turi urutani-ini na maandiko ni mahitukitio undu ucio na no guthomeire maandiko macio. Bwana asifiwe sana. Ati uyu nake no guthekia ati ni ndahera gutapu thimu cia buthi ni twa'iaga tukahura bure. Adriana mainjinia makuia thimu. Bwana asifiwe sana. Wewe ni woherwo joki jude amatika mathekerere uririkane na yoreretwo na kaundu gatari gatheru. Mwathani arogocwo muno ureretwo na kaundu gatari gatheru
nĩ harĩ kaũndũ gakũgiaga, kaũndũ kau nĩko ndĩrenda tũige thĩ nĩgetha ngoro citũ tũgĩe na kiugo kĩa Ngai na tũkuue kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ wega kũhera. Na rĩu ũmenye ũyũ nĩ mũtumia na nĩ ahotaga gũtapu thimũ cia mbuthi. Brother ciake cietaga atĩa hihi? Matiakĩrĩ engineer stroke engineer. Maũndũ maya rĩ nĩ mũtũheraga, na tondũ thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ rĩ, no harĩ maũndũ mangĩ ũtũraga ũigĩte ngoro-inĩ marekie, tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩ njigũ mũtharaba igũrũ, na nĩ ihinda inyinyi ĩgũkorwo ĩna ũhoti, tondũ nĩ gũka mwene thĩ nĩ kũgĩra aragĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Njirigĩte kũigua mũtumia ũraiya thimũ, ũguo haha ũmenye twĩna andũ a mageganio. Andũ makiuga kwĩ Ngai ũkamenya kwĩ Ngai, na andũ makiuga nĩ ahonoku ũkamenyaga biũ biũ mũndũ ũcio nĩ mũkũre. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũndũ ciĩkanagio nĩ mogathio na mbere na kwaria no ndũrarĩha. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio icio cia mbuthi arĩa macikorereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ Ngai ũrathiĩ ũgĩtũmaga tũmenye maũndũ maya na tũgĩtaũkagwo. Nĩ kuohorwo tuohorirwo, nĩ kuohorwo tũgũthiĩ na mbere tũkĩohoragwo, nĩ gũthambio tũthambĩtio tũgathera, na thakame ĩno ndĩgũtũtigithĩria gũtũthambia na gũtũtheria. Bwana asifiwe sana. Ndĩgũtigithĩria gũtũthambia na gũtũtheria, ndĩgũtigithĩria. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twatũnganire na mũndũ ndĩna mũndũ nguĩte ngari-inĩ kũndũ gwĩtwo Gĩthũngũri, tũkĩona mũthuri njũĩ. Tuona mũthuri njũĩ, mũndũ ũcio akĩnjũria atĩ na rĩu mũndũ ũyũ no ahone? Ngĩmwĩra mũndũ ũyũ no ahone, na nĩ njũĩ rũgano rwake. Mũndũ ũyũ nĩ amũrĩtwo, mũndũ ũyũ nĩ atungataga Ngai. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũyũ arĩ ũmwe wa arĩa maiyaga sadaka, na nĩ anaiya kĩgongona ndĩ thĩinĩ wakĩo. Ũguo mũndũ ũyũ aya gũkorwo nĩ arakaririe Ngai, tondũ nĩekire maũndũ moru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai akĩmũhũra na ũgũrũki. Na ũndũ ũcio nĩ watangire mũndũ ũrĩa twarĩ nake mũno. Ngĩmwĩra mũndũ ona nĩ kũmwĩhitha ndĩmwĩhithaga, no ndĩmũhoyagĩra ũrĩa Roho wa Ngai andeithia, tondũ twamũrĩtwo hĩndĩ ĩmwe nake, twamũrĩtwo mũthenya ũmwe nake, mwaka ũmwe. No kwaga kwĩhokeka kĩgongona-inĩ, kwaga kwĩhokeka na indo cia Ngai nĩ ũgwati. Misuse maĩ maya ma kĩgongona nĩ ũgwati. Kũhũthĩra njagi ĩno ũru ya maĩ yamũrĩirwo kĩgongona na yamũrĩirwo Ngai nĩ ũgwati. No andũ matiroĩ, andũ nĩ hĩndĩ maramenya. Andũ matiroĩ, andũ nĩ hĩndĩ marataũkwo. Andũ matiraiguĩte, andũ nĩ hĩndĩ maiguĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo tũgũthiĩ o tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ, na tũgũthiĩ o tũkĩmenyaga na tũkĩũhĩgaga, na gũtirĩ hĩndĩ gĩthomo gĩthiraga cama, gũtirĩ hĩndĩ gĩthomo gĩthiraga bario, gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai gĩthiraga cama kana gĩkaga kũgĩa na ũrutani mwega. Ũguo no gũthiĩ tũgĩthomaga tũkĩmenyaga tũgĩtaũkagwo, na maũndũ macio mothe magatuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ harĩ mbara ĩrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ wayo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13, na nĩho tũthomete na nĩho tũkinyĩte basi ya 8, na nĩ ngwenda tũcokere basi nyinyi mũno
thĩinĩ wa verse 6 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 Kũguũrĩrio chapter number 13 Kũguũrĩrio chapter number 13 ama Revelation chapter number 13 verse 6 hanini muno niho ngwenda tucokere haria roho wa Ngai witũ andeithĩtie atĩ ĩgĩgĩtumũra kanua kayo ĩrumage Ngai ĩrumage rĩtwa rĩake ona gĩikaro gĩake na nĩkĩo arĩa matũũraga igũrũ. Nĩkĩ kĩratũma nyamũ ĩno ĩkorwo na mang'ũrĩ? Nĩgetha ũnyite tondũ ndagweta mathirĩ nĩ ũkũmenya to gĩtagwo gĩthirĩ. Nĩkĩ kĩratũma nyamũ ĩno ĩkorwo na mathirĩ? Nĩkĩ kĩratũma nyamũ ĩno ĩkorwo ĩna hinya wa gũtumũra kanua kayo ĩrumage Ngai? Nĩkĩ kĩratũma nyamũ ĩno ĩkorwo ĩkĩruma gĩikaro gĩake gĩtheru? Nĩkĩ kĩratũma nyamũ ĩno ĩkorwo na hinya wa kũruma nginya arĩa matũũraga igũrũ? Tareke tũcoke harĩa Kũguũrĩrio 12 mũraini wa 7 wone ruo harĩa rũroima na wone thĩna harĩa rũroima. Gĩikaro kĩa Ngai kĩamũre nĩ kĩarumwo, gĩikaro gĩtheru kĩa Ngai witũ nĩ kĩarumwo nĩ nyamũ ĩno ihetwo hinya na wathani nĩ ndamathia na nginya yambĩrĩria kũruma arĩa matũũraga igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tacoka na thutha hanini mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 mũraini wa 7. Na rĩrĩ gũkĩgĩa mbara igũrũ, Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndamathia onayo ona araika ayo makĩrũa nao. Ndamathia onayo ĩkĩruta mbara na ĩkĩruta mbara hamwe na araika ayo. No naguo mũthĩgi wa mbara matu-inĩ wanengeretwo mũraika ũyũ wĩtagwo mũraika Mikaeli, na akĩnengerwo hamwe na araika ake arĩa mamumaga thutha. Ndamathia nayo ĩkĩrutũrũra hiũ ciayo cia njora, ndĩraria hũthĩtie nĩgetha ũnyite, ĩkĩruta nayo indo ciayo cia mbara nĩgetha mang'ethanĩre na mũraika Mikaeli na mang'ethanĩre na araika aya a Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Na mambĩrĩria mbara, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga twathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 gĩtwĩraga araika mũraika Mikaeli na Mikaeli magĩtoria Ndamathia, magĩtoria Saitani na mamahũrire na matharaũ tondũ marutũrũrire nginya kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo igũrũ gĩkĩharũrũkio thĩ. Tareke tũcoke haha tuone kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma ruo rũrũ rũingĩhe kana thĩna ũyũ ũingĩhe. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga 6 nĩgetha ũnyitithanie na Kũguũrĩrio 12 mũraini wa 7 ũnyitithanie ũrĩa mũraika Mikaeli arũire mbara na Ndamathia na akĩrũa mbara hamwe na araika ake makĩrutũrũra Ndamathia na makĩrutũrũra ũcio mũcukani, makĩrutũrũra Saitani hamwe na maũndũ mao mothe makĩharũrũkio thĩ. Tareke tũcoke mwena ũyũ ũngĩ hanini nĩgetha tũthome kahora kahora, nĩgetha tũnyite, nĩgetha wambĩrĩrie kũgĩa na meciria atĩ nĩkĩo marakara maroka. Tondũ rĩrĩ mbara Saitani ambĩrĩirie gũtorio o matu-inĩ, mbara Saitani ambĩrĩirie kũhotwo tene. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngũthomere kamũraini ga 6 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 kamũraini ga 6 nĩgetha ũnyitithanie na Kũguũrĩrio 12 kamũraini ka 7. Ĩgĩgĩtumũra kanua kayo ĩrumage Ngai, ĩrumage rĩtwa rĩake ona gĩikaro gĩake na nĩkĩo arĩa matũũraga igũrũ. Mwathani arogocwo. Marũrũ maya nyamũ ĩno yaheo nĩ Ndamathia, maũru maya na hinya ũyũ yaheo nĩ Ndamathia mena ruo. Mbũtũ ĩno ya mũcukani ĩna ruo, mbũtũ ĩno ya mũcukani ĩna thĩna na gĩikaro kĩrĩa kĩrĩ igũrũ, na ĩna thĩna na rũciaro ruothe. Haha ũnyite mũno no thikĩrĩrie, rũciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja. Tondũ Saitani eciragia niĩ
Tadacia tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ no nyite na njĩra hũthũ. Tadaciarĩtwo nĩ Mariamu tondũ nda ya mũtumia nĩ yahingũrirwo na ĩgĩkĩrwo ũhonokio na ĩgĩkĩrwo mũhonokania. Ũguo Saitani arutagĩra mbara rũciaro ruothe rwa mũndũ wa nja agĩciria nĩ ũhonokio warekio thĩ, agĩciria nĩ ũhonokio warehwo thĩ. Na handi kanĩtwo kũnyitanĩra mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ kanĩ kũnyita. Ũguo nĩkĩo maandĩko maroiga akĩrutĩra rũciaro rwa mũndũ wa nja ũyũ mbara, na nĩkĩo kuona atũrĩte na mbara na rũciaro rwa mũhĩrĩga wa Sara, atũrĩte na mbara na rũciaro rwa mũhĩrĩga wa mũndũ wa nja, atũrĩte na mbara na rũciaro rwa mũndũ mũka, atũrĩte na mbara na rũciaro rwa mũtumia. Mwathani arogocwo tondũ wa ruo rũrĩa aiguire. Ũhoro ũyũ ũkĩũrora ũringithanie na ruo rũrĩa rwaiguirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Herode mahinda marĩa ogĩ atatũ a njata magereire gwake nyũmba, maũrĩirwo nĩ njata, morĩirwo nĩ ũtheri, magĩthiĩ kũhoya kĩrĩra ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha, ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki. Herode aiguo akĩmaka tondũ ndaiguĩte. Na haho nyite mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa Herode amũkĩrire ndũmĩrĩri ĩno, amĩamũkĩrire kuma tũnua-inĩ twa andũ arĩa ogĩ atatũ, na amũkĩra ndũmĩrĩri ĩno kuma harĩ tũnua-inĩ twa andũ arĩa ogĩ atatũ. Herode ndathire gũtuĩria kĩrĩra ũgo-inĩ, ndathire gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ ngai cia mĩhianano. Kiugo kĩa Ngai kiugaga etire arĩithi na athĩnjĩri Ngai nigetha mamwĩre na mamũthomere maũndũ na mamũtaũrĩre maũndũ macio. Na warĩithi maingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Herode, maũndũ marĩa mamũheire mamũcokirie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia, na makĩmwĩra ũguo gĩkũnjo nĩ kiugĩte, noguo maandĩko nĩ moigĩte, na nĩ kwarĩtio ũguo na nĩ kũrathe, no matiamũtaũrĩire atĩ nĩ ihinda rĩrĩ. Ũguo tiga kũruta mbara na twana tũrĩa tũciare. Nake akĩarahũra mbara na maciara ma mũtumia na maciaro ma mũndũ wa nja, akĩarahũra mbara na maciaro manake tũmwana tũnini nigetha tũnini ndagoke gũtunywo ũthamaki. Mwathani arogocwo. Saitani ririkana nake haha arĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na nĩ arutũrũrwo kuo, nĩ aharũrũkio kuo na araika arĩa mamumaga thutha, nĩ arekererio thĩ na ahatwo hamwe na kapeti ciake na nyenje ciake ciothe na maũndũ make mothe, gathia ciake ciothe nĩ aharũrũkio nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ruo rũrũ akĩmenya kũrwerekeria kũrĩ nda-inĩ cia atumia. Rũciaro ruothe tũciaraga kana rũciaro ruothe rũciaragwo nĩ mũtumia, Saitani nĩ akoragwo na ruo. Na nĩkĩo Saitani angĩkorwo akĩmenya njata yaku nĩ ũtungata nĩ arehage wonje. Saitani angĩkorwo akĩmenya, angĩhĩtia amenye kana mũnabii arathe oige mwana ũyũ nĩ ndungata ya Ngai, Saitani nĩ ambagĩrĩria mbara tene akĩgeria kũnina rũciaro rũrũ rwa ũthamaki wa Ngai, no ndangĩhota. Nĩekwaga kũhota nĩkĩ ariũ na ithe witũ? Agaga kũhota nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Tũingĩre thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 kamũra-inĩ ga 11 nigetha tũcoke na haha ũguo thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 kamũra-inĩ ka 7. Tareke twambe tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 kamũra-inĩ ga 11. Nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao. Ciugo cia ũira waku ũngĩrotithĩria mwana waku ũtungata ta ũrĩa Hana orotithĩirie Samueli ũtungata, Saitani nĩ ageragia kũrũa na ũndũ ũcio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone gũkĩrwo njata yaku nĩ ĩraiywo, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũiya njata yaku ĩndathime na ĩhithe guoko-inĩ kuorĩo rĩ hinya. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ciana iria ciathĩrĩrio njata ya ũtungata nĩ mahũragwo na roho wa mwĩtĩo na makahũrwo na roho wa kwaga kwĩmenya na makahũrwo na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, makagerera kĩgeranio kĩritũ. Saitani akĩgeria gũthatia kĩu gĩekĩrirwo thĩinĩ wa mwana-inĩ ũyũ wakuĩtwo nda-inĩ ya mũtumia, na nĩ kuma tene na kuma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo.
tareke tucokera riri nigetha onyite hanini muno na mwari wa ithe witu thiini wa kuguriro 12 kamuraini ka mbere ningi gukioneka uriru munene iguru na ni mundu wanja wihumbite riua na akinyite mweri na maguru make na akagia na thumbi mutwe ya njata 12 na ari na ihu kamuraini ga keri na ari na ihu. Bwana asifiwe sana. Ihu riri ni riaki? Ihu ni guciarwo riciaragwo, ihu rikoragwo rikuitwo ni mutumia na gutire tiingi uiguaga ni makiria mieri 9 ati na ndagika 2 ihu rikinyagira mieri 9 hau na ngikiria uiguaga iyo ni police case ni koragwo case ya thibitari. Mwathani arogocwo na ari na ihu na ni gukaya akayaga akirumagwo akirio ni ruo rwa kwenda guciara. Luciaro ruru ni ruo Saitani ararahurira bara. Luciaro ruru ni ruo Saitani arenda kwarahurira uru no ruru wothe wa kurunina ni tondu wa ruo tondu bara ya muraika Mikaeli haho thikiririe muno no nyite bara ya muraika Mikaeli Jesu ndokiriirie gite giake. Jehova Jire ndokiriirie gite giake. Muraika Mikaeli niwe wanengerirwo manto ya gutoria Saitani hamwe na araika ake. Maruru maria daimono Saitani yakoragwo namo ni kumenya Jesu na ndaririe. Jehova Jire na ndaririe aruti ake awira o aria maroka kurikiriria wira thi mena macoro maria mugwanja no manengerirwo wira wa kuruturura ndamathia na niho ndakwirire uguo ndukana makio ni Saitani ndari hinya iguru ria munengeranire moko-ini ma muruti wa wira tondu araika ni aruti wira a Ngai toria we gwaku ni ukoragwo na house help ni ukoragwo na house manager ni ukoragwo na aruti ya wira aria ukirutaga wira nao. Bwana asifiwe sana. Riu imagine ta wicirie horo wa riri wa mundu gwitwo Naamani agithii kwi mundu wa Ngai athiaga ni murwaru ni arenda kuhonio no arathia tongoretio ni spirit ya pride ati tondu ni njuikaine ri tondu ni ndi hodari kana ndi jemedari kana uria gitagwo ri kana ndi murui bara munene ri mundu ucio wa Ngai ndathie aigua ni Naamani wi hau eguka ihenya tondu andu aingi a Ngai handu ha matengererwo ni anene nio matengagirira anene no anabii a Ngai atene matiari uguo. Ithui ni ithui turi uguo ni undu wa mukoroko turenda gwitanio na magavana ni ithui tutengeraga kuri magavana kumoria prayer request no tio matengeraga kuri ithui guturehera prayer request. Naamani athire ena mwihoko ni ekuinamirirwo ni ndungata iyo ya Ngai na ni ukunjira ndungata iyo ya ririko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku athie akimwira niguo Naamani nioka mwire acoke athie agethambe hi macio ni madharau hi Joshua gwitu ni cigana ningire karui gaka kaigana gathimari na nginya mundu ucio wa Ngai ona ndanehugura ona ndanoka ngeithie ona ndanoka hindirie ndirenda wona spirit ya pride iria yaingirite thiini wa Naamani. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai. Ruo ruru rwina daimono ruo ruru rwina Saitani ni tondu nginya ahuthiirie iguru na guku thi no muhuthie. Ngai witu amurathime na guku thi no muhuthie. Kirindi nikio kiendaga kuinamirira Saitani no Saitani ndari hinya. Saitani ndari uhoti. Saitani ndari undu angihota gwika agutorie tondu wa thakame ya gaturume. Kiugo kia Ngai kiroiga nyamu iwe gitumura kanua kayo uguo ni ruo mundu arumanaga niki mundu arumanaga ni ruo mundu arumanaga ni tondu wa mathina na ni kuri andu arumani ni kuri andu mangikuruma rore na hamwe moigaga gukuruma wohokwo ni nguo ndika ni korere andu acio akuruma okohokwo ni nguo. Bwana asifiwe sana. Nyamu ino ina maundu ma kuruma Ngai na nginya giikaro kiria ndamathia yarutururirwo.
Bwana asifiwe sana. Oguo gatagati-inĩ ka maũndũ maya mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, nyamũ ĩno ĩgĩtĩkĩra gũtumũra kanua ga kũruma Ngai, ĩkĩgerera kũruma Ngai, no ũririkane nĩ ruo rwa kũguũrĩria 12 mũraini wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 7 nĩ ruo rwa kũguũrĩria 12 mũraini wa 7 nĩ thĩna, nĩ tondũ wa kĩhũthio nginya kĩrĩa mũnene wa wahũthĩtio kũrĩa igũrũ, kĩhũthio kĩrĩa Saitani ahũthĩtio kũrĩa igũrũ nĩ kĩnene, kĩnyararo kĩrĩa nyararĩtwo nĩ kĩnene na ndarĩ hinya, na arutũrũrirwo nĩ mũruti wa wĩra wa Ngai, mũraika Mikaeli, mũraika wa mbara. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 7 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 kamũraini ka 7, na haha twathoma rĩ nĩ tũgũcoka mwena ũyũ ũngĩ ngwĩre kamũraini karĩa tũgũthoma. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩrutĩre andũ arĩa amũre mbara na ĩmahote, na ĩkĩheo wathani yathage mĩhĩrĩga yothe, ona iruka ciothe, ona mĩario yothe, ona ndũrĩrĩ ciothe. Ugai ameni ariũ na ithe witũ. Ndũrĩrĩ rĩ nĩ cianeanwo moko-inĩ ma nyamũ ĩno, na nyamũ ĩno rĩ Johana akĩmĩrũthĩrĩria rĩ nĩ arona kwĩ hĩndĩ yaringĩtwo iringa rĩa kĩũrago, na akona nĩ ta rĩrĩ tũhũthĩre ũndũ ũcio itoĩ kana nĩguo mwagĩrĩru, na angĩkorwo tiguo mwagĩrĩru Ngai atũrekere. Kwĩna mũndũ wanona accident, ũkonaga mũndũ ũcio nĩ onete accident kana nĩ ahĩte nĩ mwaki, kĩrema gĩkĩ kĩa mwaki gĩtithiraga, kĩrema kĩa mwaki gĩtithiraga, ũgakora mũndũ ũcio ahĩte guoko haha ũguo nĩ gũkoragwo gũcokanĩrĩirie ũndũ, ona ũgakoraga haha ũguo he kaũndũ, ũkamũria tarĩ kĩ guoko, agakwĩra ndahĩte ndĩ mũnyinyi, na hĩndĩ nĩ mũndũ wa mĩaka 70, kĩrema kĩu gĩtithiraga. Ũgakoraga mũndũ wetemete ena rũtumo haha, ona tike tũtige gũthiĩ kũraihu, ona wewe rĩ ndwagaga irema cia wĩ mũirĩtu mũnyinyi, cia wĩ mwanake mũnyinyi. Ona ũyũ John Kahĩgĩ ũyũ mũrona haha rĩ ndangĩaga irema cia ũnyinyi-inĩ wake, ona we ndũngĩaga irema cia ũnyinyi-inĩ waku, na nĩ irema itathiraga. Ũguo Johana akĩthũthĩrĩria akĩona nyamũ ĩno ĩna rũtumo, nyamũ ĩno ĩna igũtha ya gũthĩtwo haha, ndiũ kana yake gũthĩtwo ĩkahondera, ũkonekaga rĩrĩ nĩ iringa rĩa njũgũma, nĩ kũrĩ andũ mahũragwo ũkona nĩ moimire magego, mũndũ ũcio atũraga na kĩng'uru. Ngai witũ nĩ atũteithie. Yetĩkĩrio ĩrutĩre andũ aya mbara, Bwana asifiwe sana, na mahote. Namo maandĩko mambire gũtũhe hinya, mambire gũtũhe ũhoti, mambire gũtũhe ũmĩrĩru, mambire gũtwĩkĩra hinya atĩ nĩ tũrĩtũragia Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ ũndũ wa thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ ũndũ wa thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya. No ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mũhũthũ ũhetwo ũtataũkagwo? Ũira wa kanua gaku nĩ ũtoragia Saitani, na nĩ mawĩra marĩa andũ maregire, nĩ mawĩra ma andũ arĩa marutaga wĩra na marutaga wĩra na mehithĩte matekwenda kũiguo, nĩ mawĩra ma andũ arĩa marutagwo nĩ andũ ta maretigĩra, na ũira ũcio rĩ nĩguo ũratoria ndamathia. Ũira ũcio rĩ nĩguo Saitani atarenda kũigua. Ũira ũcio rĩ nĩguo mũcukani atarenda gũthikĩrĩria atĩ Jesũ nĩ mũhotani. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ akuire na akĩriũka, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhoti, guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũtitinda tũgĩcoka kamũraini ka 7, tũtitinda tũgĩcoka kamũraini ga 11, tondũ no kũ tũkwagĩrĩirwo nĩ gũcoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu nĩ harĩ nyamũ twathecagwo yetagwo njanjo. Ndiũ kana we nĩ warĩ na njanjo yakwa kaĩthirĩte? Yakwa nĩ yathirathirire andũ a Ngai. Kana yathecagwo guoko kũrĩkũ? Nĩ kũrĩ andũ irema ici itathiraga, na njanjo ingĩ kandĩ gathiru. Nĩ ndona Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha.
nĩ kũrĩ andũ makoragwo na irema icio na nĩ kũrĩ ciana ikoragwo na irema icio cia kĩndũ ta njanjo. Na njanjo rĩ ti njũru na ti njega, na kũrĩ ciĩtĩkagĩrwo na kũrĩ iregagwo. Nĩyo ĩtagwo BCG. Mathecaga guoko kũrĩkũ? Ndingĩririkana nĩ tene na tuokaga gũthecerwo thukuru. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩtuĩria kĩrĩra kĩa njanjo wega rĩ, nĩ gĩa kũhoreria o mũndũ, ona ti mĩrimũ mũno, kũhoreria o mũndũ. Ndũgakorwo wĩ natural, ndũgakorwo wĩ mũndũ original. Tondũ ũngĩkorwo wĩ mũndũ original nĩ ũgũkĩra thamaki, nĩ ũgũkĩra itonga, na nyũmba cia athamaki ciana ciao itithecagwo njanjo, matiathecagwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, matiathecagwo. No tuĩrie ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩingĩra kwa Maroyo family ndũngĩthecwo njanjo, tondũ ũrenda ũkorwo wĩ mũndũ pure, mũndũ natural. Ndũrĩ kĩndũ wĩkĩrĩtwo, ndũrĩ chemicals wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku atĩ cia kũrigĩrĩria malaria, cia kũrigĩrĩria TB, cia kũrigĩrĩria maũndũ ta macio. No maũndũ macio mũgĩtua gũthoma rĩ, mũngĩtwarwo ta ciĩtagwo cia mĩra, tondũ andũ matiendagwo mamenye na matiendagwo mahingũke meciria. No rĩrĩa mwamenya rĩ, nĩ mwamenya. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ mĩnene ciana ti nyingĩ ciathecagwo njanjo. Mĩciĩ ya thamaki mabũrũri ma nanja ciana ti nyingĩ ciathecagwo njanjo. Bwana asifiwe sana. No rĩu ndikĩũka nĩ gwagĩcenjirie, ndawa igĩtuĩka imwe, hihi rĩu nĩ magĩthecagwo ndikĩũĩ, no ngũtuĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Saitani akoragwo akĩenda gũtĩmu mũndũ, tondũ mũndũ natural mũmbĩre wa Ngai nĩ wa kũgoca Ngai, nĩ wa kwambararia Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ thĩ yendaga gũtũ control namo, na kĩambĩrĩria kĩamo nĩ njanjo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩambĩrĩria kĩamo nĩ njanjo. No Ngai nĩ agĩtũteithie, tondũ macio namo nĩ maũndũ maritũ mũno, no ũhoro wa health ndiũĩ, no wa Roho Mũtheru nĩ njũĩ, tondũ Roho wa Ngai nĩ Ngai, na nĩ mũũgĩ kũrĩ mandagĩtarĩ na kũrĩ maprofesa. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 tũigue atĩ na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 kamũra-inĩ ga 8, Kũguũrĩrio chapter number 13 verse 8. Nao andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũinamĩrĩra. Haha ũnyite mũno statement, no nyite nĩ tũkũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo kĩ, nĩ ngũkwĩra nĩ kũinamĩrĩra, makamĩinamĩrĩra. Haha ũnyite mũno, ndiĩkanio mwĩtaga pronunciations. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmĩinamĩrĩra, makamĩinamĩrĩra, mamĩhoe. Nĩ kũmĩinamĩrĩra, makamĩinamĩrĩra, mamĩhoe. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 8. Na andũ othe arĩa a gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra, makamĩinamĩrĩra, mamĩhoe. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkamĩinamĩrĩra amĩhoe? Mũndũ o wothe ni ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa Gatũrũme karĩa gatũire ge gathĩnje gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ very demonic marehirwo mĩaka ya tene, na sasa ũngĩciria ũhoro wa mĩaka ta 50 ũguo mĩthiru, ũhoro wa njanjo icio ndũngĩecirie hĩndĩ nĩ maũndũ mangĩkorwo marĩ demonic, no nĩ magũtĩmu. Bwana asifiwe sana. No tũkwĩrwo nĩ makũrigĩrĩria mĩrimũ,
tukwirwo ni makurigireria githuku tukwirwo ni makurigireria ni kuri makoragwo makiri kuo genuine no Saitani agakigerera hau gatagati na ndeto ngacirithio ngakira. Bwana asifiwe sana. Ni gaka no ni wega ngikwire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na andu othe aria matuire guku thi ni kumeinamirira makameinamirira mamihoe. Mundu o wothe ni utandikitwo ritwa riake ibuku-ini ria muoyo riria ria gaturume karia gatuire ge gathinje gwata riria thi yambiriirie kumbwo. Akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue. Mwathani arogocwo. Tareke tuigire kamuri-ini ga 10 tunyitithanie. Mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie. Wewe wi mundu wa gutahwo. Wi mundu wa gutahwo we. Bwana asifiwe sana. Mundu wa kuragana na ruhiu ndari hingo atakoragwo nake na ruhiu. Hau niho harionekaga ki ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Tariu andu aingi aria manaruta wira nyumba cia thamaki ni monaga treatment iria ciana cia thamaki heagwo. Iyo tiyo treatment iria ciana cia thini na guku korogoco na mukuru kwa jenga iheagwo. Aria kuria ni guthaithwo mathaithagwo na ndawa ciao igakorwo cie thime muno tondu matiendagwo ndo mukuru kwa jenga magakura mamakire kana magie na uge muingi mamakire. Uguo no nginya mutimwo hanini. Amen. Nginya muikurukio hanini. Noguo niguo thitari andu kanorie ndamenyeire ko no igua to kiuria kingi ona ngiuria ri ona ndingihota gucokia. Bwana asifiwe sana. Hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Ali na rithe witu tarekei tukinyie hau kamura-ini ga 10 na tuikare tumenyete atiriri ati haha ni harabatara ukiririria na witikio. Ni tukugia naguo wira-ini wa Ngai. Ni ukugia no kiririria wira-ini wa Mwathani. Ni ukugia na witikio wira-ini uyu turaruta tondu ni rabatarania witikio. Mwathani arogocwo muno. Ni kurabatarania witikio munene ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ni kurabatarania wira ukurutwo no urutike ariu na arithe witu. Ni kurabatarania witikio munene, witikio tari wohinga, witikio tari na rumena, no kiriririo tari no hinga. Na haha nyongerere tukiaraniria uria twaranagiria nawe tondu ni wega kwaraniria ri ukiririria wina ugi wa Ngai, ukiririria wina umenyo wa Ngai, ukiririria wina hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo tondu hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Tugikuruka haki andari nigetha tukinye hari andu othe metereire ha tondu ndona andu marauria tugukinya ri hau na ni hega tondu ho tukirorete ri ukiririria wa andu aria amure ri ona witikio wao ri riu niho turorete. Bwana asifiwe sana. Na kiriririo torie mathina ma mwiri uyu wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua mathina ma mwiri ni ukaninirwo biu na mathina ma nda mothe ni ukaninirwo wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua kiriririo torie mathina ma mwiri uyu waota Saitani uthio kinye ni ugakena wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua kuu ndukarwara mwiri wakuo ni mweru ni wariumba ria roho menya ndugakua wakinya matu-ini
ndugathina na ndugakua kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wahota caitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena. Amen. Bye bye. God bless you.